Kaingĩ aciari arĩa marĩ na ciana cia mĩaka 13 nginyagia mĩaka 19 mekoraga matakũiguithania nacio mũno nĩ ũndũ wa mĩrerere. Igĩrĩinĩ rĩa kũmarũnga mĩtugo na kũmonia mĩgendere mĩega, amwe makoranwo. Amwe ona mekoraga matiramenya ciana ciao igĩte mwerekera nĩ gũkorwo hatarĩ na ngwatanĩro ya hakuhĩ gatagatĩ ka mwana na mũciari. Angĩkorwo wĩna relationship na mwana waku, nĩ ũkũmenya ngĩcenjia. Nĩ ũkona nginya nĩ ũkũmenya nĩ ũhota nginya kwa understand emotionally. Nĩ ũkona mwana nĩ atuĩka a bit isolated. Ndarenda ũhoro waku mũno. Nĩ anjia nginya ndarenda ũhoro wa arata andũ a family. Ndarenda nginya gũthiĩ kanitha amwe, arenda gũikara tu na arata ake. Tondũ rĩu ũkamenya harĩ kĩndũ mareka na arata ake. Ũkona ũrĩa mwaragia tene mũtiraria. Ũkona mwana nginya cukuru nĩo nĩ mwarimũ. Performance yake nĩ rathiĩ na thĩ. Hau nĩho mũndũ ambaga kũmenya harĩ kĩndũ tũkwambĩrĩria na kana mwana ũkamenya mwana harĩ ũndũ discovered ũra mũndaiva. Igĩrĩinĩ rĩa gwĩthema na aciari arĩa metĩkĩtie matirenda kũmathikĩrĩria, andũ ethĩ aingĩ mararika nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na gũkobia maũndũ marĩa andũ angĩ mareka, ona mamwe marĩ moru. Kũrĩ andũ maroka social media as predators, maroka gũtega ciana icio. Na nĩo introduce maũndũ mangĩ, tondũ kũrĩ andũ maruta wĩra ũcio. Kũrĩ andũ maroka social media na kũrehe video citarĩ njega, pornography na indo ta icio. No aciari arĩa marerutanĩria kũrũnga ciana ciao mĩtugo maroiga nĩ marahĩngĩcwo nĩ nenda cia ũkinyanĩria. Ciana ũrakora na gũtikĩrĩ ũndũ cikoragwo cigĩka, tondũ no wakora mwana auma cukuru ta rĩu rũtha rũrĩa aheagwo rwa thikũ 2, mwana ũcio ndagĩikara atarĩ thimũ. Nĩ gũkora mwana nĩ ararĩrio nĩ mũciari, nake mũciari nĩ ararĩrio nĩ mwana, kana nĩ mararanĩria, no ũgakora gũtirĩ na communication njega. Nĩ tondũ thimũ nĩ ira-interfere. Ataramu maroiga aciari na ciana ciao rĩrĩa magĩa na ngarari, harĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũcituithania hatarĩ kũrũganĩrĩra ona gũconorithania. Mathĩna maingĩ marĩa ciana iragerera maraumana na kwao mĩciĩ, na ũguo harĩ bata mũciari gũkorwo hakuhĩ na mwana na akamwaragĩria na kũmũtara wega. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.